kinya. Na nijue ni urakinya. Najua hiyo siku itafika. The hope is live. Yes. Ngai eherie guthinika, eherie maithori, eherie kunyaririka. Aigirire ngoro yakwa na kanua gakwa gikeno. We are all hoping for that day. Yes. Yeah, pengine haijafika lakini hata pengine tuko nayo lakini ndwere una ithu tuthimaga na ithimi tofauti. Ndungimenya kana muthenyo cio nani mukinyu ndungi utambura. Kora ringana uthimaga na githimi kiriku. Uthimaga na githimi kiriku. Kwi mundu ungi uthima na cekeri. Yes. Tuindo. Tunyamu. Matakaya mega. Kanyumba kega. Ciana thaka. Mutumia mwega. Iyo ndu cia muthemba ucio kigahindo nugo muthenya wake ukekatia. Wakorwo kinyite. Wakorwo kinyite. And over the weekend. Yes. Over the weekend riwe njigua gwikendera odie mwene. Ndireciragia uhoro wa mundu wetagwo Lazaro. Ndikanurigo mundu wetagwo Lazaro. Na ndiraria uhoro wa Lazaro wariukirio. Yes. Na thini wa kirikaniro ri ni kuri andu aria manariukio tondu to Kristo tu anariukania. Elijah ni ariukanirie, ona Elisha ni ariukanirie. Na ona I think was it Paul or Peter wariukirie mundu wetagwo ekaritwo kaugetagwo ate ekaritwo kako Eutychus wariukitio agwite kuma handu kiria na mutumia wetagwo Dorokathi. Acio nĩ andũ mariũkĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wa kĩrĩkanĩro. No rũgano rũrĩa rũkoragwo rwĩ rwega mũno rĩ rũkonainie na kũriũkania rĩ nĩ rũgano rwa mũndũ wetagwo Lazaro. Lazaro ngwĩciria wanaigua story ĩyo. Na ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio rĩ na nginya ndĩrathiĩ maandĩko-inĩ kwamba gwĩtuĩra tuĩria. Ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, Jesu nĩ amenyete Lazaro nĩ ekĩte atĩa? Nĩ akuĩte ona nĩ atũmanĩirwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru. Na akiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa Lazaro wa gũkua rĩ kana ndwari ĩyo ti ya kũmũnina, because he knew nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũmũriũkia eventually. No anyita hau nĩ kwenda ũnyite wega mũno. Na thutha wa ndukũ inya rĩ Jesu nĩ okire na akiuga ihiga rĩke atĩa? Rieherio tondu tene andu mathikagwo ngurunga. Akiuga ihiga rĩke atĩa? Rieherio. Na Biblia nĩ ugaga ona nĩ arĩrire. Anyita nĩ akire atĩa? Nĩ arĩrire. Thutha ũcio rĩ agĩkiuga mbĩrĩra ĩke atĩa? Na agĩtana akĩmwĩra Lazaro ũkĩra. Na Lazaro akiuma ohetwo na matama. Ona sister yake nĩ aregete na akĩra Jesu atĩrĩrĩ riu nĩ mũnungu. Tondu thutha wa thikũ inya. After 4 days. Yes. Oiga no my brother rĩ no nginya gĩkorwo nĩ areka atĩa? Nĩ aranunga. Rĩu rĩ Lazaro nĩ akĩriũkio. Lazaro nĩ eka atĩa? Nĩ ariũkio. Tene rĩ nĩ kwarĩ na andĩki a marũa. Tiguo? Yes. Ta imagine gũtirĩ wahonjire Lazaro. Kũmũria kũu ararĩ rĩ. Tondu nĩkuo tũngĩmenya mũndũ wakua nĩ atĩa gwĩkĩka. Gũthiaga atĩa? The scribes. Matiaririĩra gũtirĩ ũtũndahũngire mohoro wa Kameme TV. Kameme no ya hĩndĩ ĩyo na marendio marĩa mangĩ gũtirĩ woririe Lazaro atĩrĩrĩ mũnene wokĩra wĩna ng'aragu kana wokĩra ũtari atĩa? Na ona kwamba kũmũria amenya kana araririkana rĩtwa rĩake. Kana nĩararirikana nĩwe Lazaro. Mũnene nĩ ũraririkana nĩ ũrakuĩte? Kũu ũrarĩ rĩ kũrahanaga atĩa? Tatarĩria mũthikĩrĩria hanini kũu ũrarĩ ũrĩa kũraika nobody. Yes. Tondu kuma hau rĩ nĩ story ĩngĩcenjagia. Arĩkia kũriũkio ati handũ hangĩ haragio rothe. Ona ndarĩ handũ hangĩ apiaga thĩinĩ wa the whole of the Bible, ndarĩ handũ apiaga. Ariũkio ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kana nĩerire Jesu thengio. Rũgano rwake rwathireire hau. Rwathireire hau. Irio ici hapo. Yes. Rũgano rũu rũtikoragwo na any extension ĩmwĩgiĩ tondu kuma hau rĩ nĩ andũ arĩa monire na arĩa mokĩte gũcakaya na arĩa mokĩte kuona Lazaro akĩriũkio. Acio nĩo macokire gũtwarĩra
afarisai uhoro kumera ri mundu ni aringa kiama kingi na makiambiria gwicira meguthugundo aria mekumuraga rugano rwa Lazaro hau rwiha gutire no story ta icio nicio njega ukaiguaga nigetha ugakiigua ni ariukio agikua ni ari namuka ndwi nginya muka ni tungiahonjairwo uraigua atia riu tondu ni arakuite na ni acoka ni ku arathiete ona ni kamogu angiraikarire ku tondu mundu Jesu ni watuhitiria nie na family yakwa ni watuhitiria na andu ao andu ao nao makiurio ari na Magdalini ucio ni we wona watumanite tondu ni amwendete muno no no aigua ri wona Lazaro we mwene the story ni angiaheanire no ni tungeiguire we ukiri-ini kou ri uiguaga ati kana urari ku ucio ni ungiatuhithuriirie atwire atiriri mundu ahinga maitho na atweke ni aheha ri na ngoro ndirahura ri guthiaga ati moyo ucio uthiaga ku urari ku urari ha moyo urari ku to ni angekiugire riu reke tuge gutie kondu kunene muno ndirathiite ndirari o within na in fact makiria ndirakoragwo ho ndironaga ndironaga itangika ni kuria itange tondu kiri na mwiri ndingiria no maundu maria mothe marathia na mbere mothe ndi namo na my sister by the ona ni ndamuinagira turwimbo na ndaiguaga na ndaiguire ndikinya ndeto iria maragia ndaigua uria maragia makiuga ni megwita Jesu mo ni athanjuke ndiukio ni mo mutumanire tuhoro wothe ni ndaui ni angitungikiritwo na riu akiriukio riu une Lazaro ni ariuka wakimuria kou urari ni ku ni kuria tuigua mundu athia kwa Ngai ni urarugamire giti-ini gia cira ni urondire athuri aria 24 bara kou ri ni mani cia thahabu kuhana atia kundu kou atwire kou mundu ni eterere gutithia rari o guku no kuburera ndiraburera and let me tell you nona nginya mundu wothe wanariuka kirikaniro-ini gutire wirugano uti mundu wanaria gutire wirugano Elija na mundu gwitwo Elisha makiriukitie twanai no ni hari mundu ngina ndana kuhe uhoro wake thiini wa kirikaniro wakuitwo ni Isiraeli magithie kumuthika mathie kumuthika rira mathiete kumuthika ri mundu ucio ri kana aria mathiete kumuthika makiona ita ria Amoabi no anyita makimurekia akigutha thi haria guthire thi ri akomeire mahindi ma mundu gwitwo Elisha mundu ucio akiriuka andiki a mohoro a hindi uhoro ucio magikira naguo kamatienda kuigua ng'ano cia mundu uriukite makirie na story onginya umuthi uyu matia hoto hojaire mundu ucio kana kono mamoja matia tundo documented which are good stories muria na riu hindi no rakuitwo ni urari hau hindi urakuitwo ni we ni uramenyaga ni ukuitwo itaria Moabi we ni warionire tatwire wariuka gwathire atia I felt energized in fact ando cio maguite ndamatigire makirigwo kaneni ndamatiga tukiura tondu wambe umenye atiriri mundu raima mukuo na riu niguo ka oragania angi we no wende kuragwo aca gukua ringi uriukite athiri akihituka aria makumukuite akuhituka haria mamukuite akuhituka nginya itura riao you know there are nice stories itigagwo guo just like that there is no explanation there is no one who followed up with the story tari kuroriuka mundu thino utuge ko mundu ariuka ungiona nginya international media ikimona guku ukimona guku acio atende I think they were very lazy matiendaga kana matiendaga kuigua rugano rwa mundu akuite uria gukorwo guthiite no tangienda kuigua we ndungienda tondu matika aiko gutiri mundu ona umwe madocument atia ni ndirakuite ucoka igwe ni ndariuka ndugitinda gwakwa ora guku tukiigua undu kwari kakara
Omanyerire kuhenio riu. Ona ndo tocio kihanika. Ugetikia. No ndwe kuri aria riu close. Yes. Aria mangimenya na aria mangitikania no horo ucio tondu ni mane they are witness. Yes, ni matigirire ni mane mukuo. Yes. Ulihuruka. Yes. Gaigo nginya mocarä thikå cigana ona. Yes. Koguo tete nä å ndå wa atä å rarä hitho-inä. Ti å ndå å rarä hitho-inä. Nä å ndå nginya ndagĩtarĩ mahũrĩte kĩrĩa mũhũri. Yes. Mũthenya ũrĩa wathiĩ kũrutwo mocarĩ ũkariũka. Ona kana hĩndĩ ĩno haha harahunjio. Ũkagũthagũtha. Kenya cibatige kũhingũrĩra Ngai. Ũngĩtigwo kũu mathiko-inĩ macio wĩ wiki. Njĩra mbũrũ kana njĩra ngaria kĩrĩte macicio marĩa mbairũ na gakobia kairũ. Na ndũ agĩikarĩte haha raini ya mbere. Araherwo akarute na kahe mũndũ ũragũthagũtha ithandũkũ. Akĩra mũrata wake ũrĩa wĩ hakuhĩ. Mũndũ wĩna nyundo na mĩcumarĩ. Tũhũrĩre. Wagĩrĩire kumĩra hara gacicio ithi. Ahunjio rather proverbial last nail. Kamahũrĩre mũcumarĩ wa mũico. Ĩno nĩ kũgũthagũtha. Ũkĩra kũigua kaĩ no ũriũkĩire mocarĩ. Na mocarĩ ona kuo no danger. Njiguaga nĩ danger. Kũhũrwo cindano. Njiguaga kwĩ mathiũngũra ĩkoragwo ĩ kũu. Ya kũmake sure mbeca icio itinora. Atire handũ safe. Au ngaringaringa wĩ mũciĩ. Atire handũ safe. Itũra nĩ gũthamwo rĩngĩ thamwo. Atĩ njĩra ngaria hũragĩrwo thimũ kana njĩra mbũrũ. Hello. Hello. Tulikuwa tunataka kuongea na mwenye hiyo simu. Ni mimi. Unaweza kuja hapa mochari kidogo. Kuna nini? Ndio tuko. Kuna wewe fanya hivi, tafuta mtu mmoja mkuje na yeye. Wewe maraisi ana mwili wa hiyo. Kana uhitanirio. Kana mwili ni uhitanirio. Watu wa Western. Ao kaka kora urogi. Akaiga nyundo era jigua ekora. Nyundo era jigua ekora gũkũ iha. Akaingĩra harĩa hallway ĩyo ya mocarĩ. Atĩ aingĩrĩte ũguo rĩu mena mũndũ wa mocarĩ mũrũgamĩrĩri wa mocarĩ. We nawe kũrĩa thĩinĩ ũrũgamĩte handũ ũguo. Wĩtiranĩtie na ndirica ũguo. Wĩtiranĩtie na ndirica ũguo. Ũrĩa no. Atĩ nyundo era njigua twaiguĩrĩire kameme nĩ ĩkoragwo gũkũ iha. Na ndeto ici itigakĩre haha. Na ũhoro ũcio thirĩra. Ti horo ngĩtuĩka kwendeka. Aca ũriũkĩte. Yes. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka documented atĩ nĩ akuire na akĩriũka na akĩhonjwo. Gũtirĩ? No, yes. Tigari aya makoragwo gũkũ. Kwĩngĩ metagwo njiguaga ĩtagwo near death. Near death experience. Ĩyo ĩtagwo near death experience. Rĩu tũraria ũhoro wa ũkomete na ũkaya. Na gakua biũ. Na ũkaigwo. Ũkaigwo. Yes. Ũhonjwo rĩu. Ũtwĩre kũrĩa ũrarĩ. Tuambie ulikuwa wapi? Muoyo ũcio ũthiaga kũ? Ũthiaga kũ? Ũraiguaga atĩa? Akorwo nĩ ũndũ ũraiguaga. Na ndũĩ gũkua nĩ muoyo umaga he mwĩrĩ na meciria. Indo icio cierĩ. Yes. Na nĩ iregaga. Rĩmwe. Nũkoraga mwĩrĩ nĩ ũrarega we kĩrĩa the soul. Yes. Ĩthiĩ. Muoyo ũthiĩ. Na meciria maku mageka atĩa? Makarega. Makarega. Na nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ. Nĩ aroka hega nĩ aranyuire tũciko tũtatũ twakĩrĩ. Twacũrũ. Ona nĩ arahingũririe maitho. Nĩ mwĩrĩ na brain tondũ itirenda gwĩka atĩa? Kũrekania. Itirenda kũrekania. Na ũcoka ũkaigua atĩ ũcio nĩtũramenyaga nĩ ũhoro aratugagĩra. Nĩguo ũiguaga. Hau ũronire anyua gacũrũ kau. Nĩ ũcio nĩndĩramenyire nĩ ũhoro aratugĩra. Nginya arasmile. Nginya nĩ aracimairire. Amenya nĩ gũthiĩ arathiĩ. Yes. You are gone. Yes. You are gone. We will be having very interesting stories. Yes. Cia kĩrĩkanĩro. Tondũ nĩ harĩ mũndũ ũcio wariũkĩtio, nĩ harĩ ciana icio cia Elija,
na Elisha nĩ harĩ Jesu nĩ ariũkirie kahĩ ka mũciĩ wa Naini na kairĩtu karĩa ka Jairo. Yes, you are getting it. Na Lazaro we mwene, Lazaro na nĩwe ũngĩ banki nake. Tondũ ũcio ena information yakĩheana. Ũcio ndwĩ ndĩ akiugire akiuge rĩu. Reke ngiuge nĩ nyumagarangĩte. Kĩrĩte rekĩte ndĩumagaraga na mwĩrĩ. Ndĩrarĩ o gũkũ ndirĩ kũndũ ũthiĩte. Maũndũ marĩa mothe mũrekaga na mũraragia maingĩ nĩ ndĩramonaga. Ona mĩciĩ mĩingĩ nĩ hungurangĩte ona ũtukũ. Nake ngwĩre kĩrĩa itekwenda nĩ ndeto nyingĩ itekwarĩria hata ona hĩndĩ ndakĩriũkio. Gũkũ kwa wake mari ndarĩ kuo iyo. Akau nĩ mbara theri. Akũndũ kũu ti kwega. Ndorire makomaga na nguo marĩ othe. Tondũ arĩ bedroom. Akĩrĩ kuarĩ. No kĩhea roro. No arahea roro. Nakuo kũrĩa kwa Amosu ona kuo nĩ ndaingĩrire. Kũu ona nĩ konaga ndanogire. Andũ acio matiko mararaga makĩrorera TV. Andero ida twena hau no matinge kĩnyonire. Wa Mocuga akorwo mũtionaga thenema ya Undertaker. Aya. Asante sana.